Gĩcigo-inĩ gĩa Kathiani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kumwe gwa kũrĩa kũrĩ tĩri mũtune. Tĩri ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũhotithagia thuya kwĩhitha na rĩrĩa mũndũ aga kũrora ũtheru wake agĩkora hatĩka-inĩ ya kũrĩo nĩ ndutu. Ciana nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ irĩgũmĩirwo nĩ ndutu ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ona kũremwo nĩ gũthoma, kuona rĩrĩa ciamatharĩkĩra itingĩmaiga na thayũ. Huyo mdundu mahali anatolewa panaacha kama kuna kashimo, na ile shimo inamaanisha kwanza ni kidoda, na hicho kidoda kina hatari manake kuna magonjwa mengine inaweza tokea kama pale. Na rĩu arĩ ihinda rĩa wĩnyerekia makanitha-inĩ maingĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa kanitha wa Anglican diocese ya Machakos ũreka nĩ gũteithia ciana ona andũ agima arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ndutu. Tumekuja tukiwa na huruma kama vile Yesu mwenyewe alikuwa na huruma na ako na huruma katika kila mmoja wetu. Ni wakati ambao tunaomba na kujiangalia sisi wenyewe maisha yetu, na tunajua ya kwamba sisi ni tunaishi kwa neema. Akristiano aingĩ makĩhinyĩrĩrio gũtambia wendo kũrĩ arĩa matehotete matũũra-inĩ mao, na to mahinda-inĩ maya ma wĩnyerekia, ĩndĩ nĩ rĩrĩa rĩothe wona mũndũ nĩ arabatara uteithio. Change starts by oneself. We start a change by yourself. Ya kwamba ni lazima tuhusike na kubadilisha na kushughulikia maisha ya mwingine. Wewe uanze mahali hupo na mimi nianze mahali hupo. The little you can and the little I can, then it makes it more excellent performance in what we are doing. Kanitha ũyũ nĩ wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũrora ciana iria ikoretwo ikiagagio nĩ ndutu, gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wa mathira na mahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Makiria.